Nĩ twacokereria na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũkũingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na mũtarani witũ wa kĩama nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, na mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere tũgũkorwo tũkĩrora nĩkĩ kĩratũma ihiko cia thikũ ici igakorwo itegũikara mũno haraganite. Karibu sana. Asante sana. Ona tutadhiete muno mwiroreri wa Inooro TV, ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kuhitukira 22488 no ukorwo ugituhe woni waku iguru rĩgiĩ ndereti itũ muthenya wa ũmũthĩ. Kwenda twarie cia kĩrĩa gũtaraikaro nĩ inyuĩ ti ithuĩ nĩ inyuĩ no at the same time he handũ ndĩraganire millennials kũratuĩkire nĩ inyuĩ mwĩna ũreri ũrĩa the best tondũ nĩ mũĩ kũhagitwana nĩ mũĩ gũtũpeka nĩ mũĩ gũtwĩra sorry kagwa ithuĩ tũragio ndũrĩ na maitho so at least kĩ mũciĩ nĩ mũraikara wega no ndiramenya nĩ ha nĩ airĩtu maregete gwathĩka kana nĩ athuri matuĩkĩte irresponsible aya nini tondũ ndeigua nitani ndĩna ihoru tondũ ndatinia keki o hiki ngĩthiĩ gũtũma anniversary atĩ congrats girl not together ngĩigua ihoru mũno nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ndĩreciria niĩ ngĩciria ta Wanjirũ akĩama nĩ mwĩkaga courtship atakuta mekaga courtship kana mathiana hakuiva manyua mũndũ ĩrĩ twacemania ndainuka makerana niwe ni best magakĩinũka makambĩrĩria mũciĩ there must be something very wrong tondũ ndũngĩhikia mũndũ ta rĩu kwĩ kũndũ nyuma na mwanake ũmũririe atĩrĩrĩ ngũikara atĩa na mũtumia wakwa na ndimwendete rĩu keyũria mũndũ ta ũcio rĩ amũhikagia nĩkĩ in the first place tondũ cira mwambaga mũkendana mũgacoka mũgakot mũkarora na mũkonana no no gũkĩrĩo matakũtaga mũno na nĩ maikaraga wa kĩama igwĩte ona mwe courtship nĩ ya hinya mũno na nĩ ya bata mũno tondũ nakorwo obviously ona hĩndĩ itũ mwendana waigaga the best foot forward waingira kuo karehe gũkũ kũngĩ rĩu ũkambĩrĩria kũruta true colors rĩ ũmũthĩ nĩ mũno na ngwĩciria ta aciari nĩ twa empower airĩtu mũno mũgĩthoma tukagaga ku uplift mwanake oneka wega tukamwĩra nĩ eka wega tukahinyĩrĩria mwanake ndamahũra wenga kũhũra na mũrũ wa nyũkwa arĩra ngamwĩra atige ũrimũ arũme matirĩraga no ena feelings na emotions ngwĩciria makĩambĩrĩria kwaga kũigua mendetwo na nĩkĩo rĩu ona ũngĩthiĩ ũmwĩke wa mwahikania ũmwĩke kaũndũ negative ndagũkoya lightly bara no yume hau rĩu nawe ona ndũrĩ wahũrwo nĩ maitũ gua kũgũthĩte rũhĩrĩ ithe nduoha indo nĩ tũndũ tũnini no mĩciĩ nĩ yumangĩtwo no rĩrĩ wa kĩama kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ is marriage about finding the right person kana kĩhiko no ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ wona mũndũ ũrĩa mwega marriage ona ndĩkũheaga the best marriage ĩkũheaga raw material ũgethondekere ndũrĩ ndũngĩneo ready made atĩ ta njũgũ karanga ikora ũciohetwo ona ũkonũrĩrwo wanengerwo raw material ĩtagwo macaria nake aneo raw material ĩtagwo ambui macaria ashape mũtumia ũrĩa angĩenda na gũgũshape atĩa gũkwĩra ndiendete ũũ ndiendete ũũ ndiendete ũũ and I also think ona ithuĩ aciari nĩ twabĩrire tondũ tũtidiscussaga kĩhiko na airĩtu aitũ matanahika no ũhiki tũbangaga rĩu tũtiamerire atĩrĩrĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa Adamu na Hawa mahĩtirie rĩ o mũndũ arĩ kĩrumi arumirwo mũthuri akĩrwo nĩ arĩtiraga na agathithina akona indo nĩ twagĩte kwĩra anake aitũ ũguo nake mũirĩtu akĩrwo you shall desire the man ũrĩĩriragĩria mũthuri ũyũ wake waku no gũkorwo subject to him rĩu hau nĩho airĩtu aingĩ matoĩ ndara understand arahurĩra mũthuri iratũ nĩkĩ na maraumire university hamwe
no ni kwirwo aterirwo you are subject to your husband. Why? Tondu mbitwo na muhianire wa Ngai. No riri wake mahari undu mwe ndiyuragia maundu mathiete macenjetie itiguo no ria macenjetie ri ugakora riria mathaa maria muthuri wakwa ingira nyumba ni muto ingira ningiona ngakorwo ndirauma mbere haha ndireke mbeca ciakwa cindutire wira une muiritu wa wira hure iratu cia muthuri itakiri kuo ndutige wahuro muigire hau. That is maximum respect. Tondu you are kana tuguthoma tukinyie githomo mite iguru. The Bible says if you are a Christian, you shall be subject to him. Subject to him ni gwika atia? Ni kumunyihiria na ukamutungata. Bible yo no yugaga women submit to your husbands. The way Christ, the church submits to Christ. Na inyua thuri edai atumi anyu uria Kristo endire kanitha no utari na watho wake hau. Haria Genesis ni muthuri ni erwarime ne theindo ruo muthe ingi matigago nyumba na remote ona ni mararega wira. By the way marona wira na ni mathomire makarega sijiski ruo agakwa bye babes we othi wira na kiatigo na remote na riri mundu uyu riu ri fati de muike atia fati de motirita atia mundu tocio riu hau ni hararigithia tondu riri riu agiko we subject to him nawe hari eritwa provide ni ararega riu we ni wotwikire provider. This is the high time tondu urungagwo ri muigu na matikire marakura muno ri tumathaithe our young men metikire kuruta wira na waria mararuta ri matige gwiciria maisha no guthii vasha na Subaru ina kunyua. Kuri mundu rori atirire miaka ni mataga hindi iria twa murahikania asha age is a number. Najira andu miaka they ko exaggerate asha it depends no ria mwaiguana ndo ya moyu ni anyu tondu ta ingikwira ndi na 40 na nini mutumia nawe ujire wina 25 ri na twirane tuiguane ri tutikuiguana ni ndirwaga na miaka tondu uria muraiguithanirie hari kaputwiri gakuhura muno itakugweta and they are still together. Na ni matiganite na miaka mingi ku maisha ni uria mwamaiga miaka ni ndionage giukira handu. Ndenda tuthome message ciganona kuri mundu rauga atiriri nie kedie guthomeo kairauga Maina wa Eldoret ni uyu ri andika kedie guthomeo no ni hari umwe rauga atiriri nie ndera mutumia wakwa I love you ajiraga asanti na kuma hau noho twambiriirie kuhitania we dagiuga love you too mutumia wake amwira asanti mundu ucio ni mendanite ndamwendete Ngai mutumia ndendete kadeo fiu I mean tutagika tu wahuthira 2 seconds twakuga asanti ri akirio tu ngiuga love you too and it means a lot. hari mundu rauga atiriri thogora wa muturire ni undu urahutia ihiko na njira nene na akauga na aka-quote economy akauga atiriri riu angikorwo ahiki marahuthira mbeca kugemai ni ukumuiga nyumba karu uramugemia mbeca no did expect wabui mutumia ko ndari wira na mwanake niwe wi wira amwitagie wifu ya 30 na facial na pedicure na manicure. This is common sense. There only fafa you cut your coat according to your cloth. Riu kwina economy ri menya yuria muguikara kwinde riagwo ugo ndona gaithuothe twenjete njuiri ikahana fashion no ni uchumi uri ohana riu andu ni omagriaga mukerana na riu gukinya haha abotigane na njuiri tumikiona nona tutumithagio twana tugithi cukuru Ngai ni aguthondeka maundu riu wake amari hari mundu rori atiriri ni mwaria uhoro wa honeymoon gukorwa ati andu ni marathie honeymoon no magicoka ri ugakora andu acio ri matinaikara ihinda iraya gukorwa ati ni mara
nĩ maraikarania na kĩhiko kĩu gĩgathira na gĩgathira nĩkĩ gĩkĩ kĩrahanĩka thikũ ici gĩtahanĩkaga hau kabere nĩ ũndũ tũnomaraizĩte divorce nĩ rĩrĩ nĩ atumia kana ona arũme kuga nĩ moĩ rights ciao angĩthiĩ igue handũ ahihinywo rĩ auga kiumane nĩtũtigane no ithuĩ hau kabere ya mami na ithuĩ nĩ tũrarutĩtwo kwĩyũmĩrĩria atĩ ona mũthuri akwĩra ndũrĩ ũkamumbũrĩra ũkamwĩra we wĩnacio ũkamũne no umuthi mũtiretĩkĩra na I know heragwo atĩrĩrĩ a man shall leave his father and mother athia nyitane na mutumia wake matuĩke kĩndũ kĩmwe ndingĩimagine tũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ũrahitha andũ ngũthekagia andũ ngĩmera mutumia mũthuri arokire anjĩra atĩ nĩ hĩndĩ amenya atũire arĩhaga rent na nyũmba nĩ ya mama na mutumia ugire landlord ndarenda kũneona thimũ nĩ kaci what a life twehithanĩra ũguo tũgũgĩ rĩu mũndũ ũcio tondũ nĩ okire kũnjĩra we kũu ndagũikara ndagĩikara na mũici mũndũ ũtarĩ honest so nĩ kũraga honesty nĩ kũraga tũtirĩ twerwo meaning anga ya kĩhiko tondũ rĩrĩ niĩ ona nyonaga mũgĩka mohiki nĩ mũthiaga kanitha gwĩkwo ĩtagwo pre-post marriage counseling na ndĩreciria ta andũ meragwo nĩkĩ what to expect no rĩu ũrona atĩrĩrĩ andũ aya itha matiakotire kana matiathire counseling ĩyo na ithuĩ nĩ twagĩthiaga ona tene ona ndwathiaga counseling ya kanitha nĩ atataguo makwĩraga magũtaraga makwĩra ũthiĩ ũĩ arũme nĩ nyamũ koguo ũrathiĩ wĩceti atĩrĩrĩ no agoromoke anytime koguo ũrathiĩ ũkahoya Ngai ũmũteithie ndakanagoromoke ũguo nĩ ũrapurĩpĩtwo kidogo no inyuĩ nĩ ũndũ wa kũrererwo kwanza ingĩ marererwo taũni their neighbors moyaine kuma metwana ũcoke ũhikie ũnjikanie tiga kũgũtha gũikania I can't stand agathi kwao tatwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ andũ matiganaga na magacokanwo kũrĩ andũ matiganaga na magatigana biũ kũrĩ ũndũ wendo ũyũ ũngĩhurutĩrwo ũngĩkorwo nĩ wathirĩte nikio na igoti rĩa mbaa kũheana separation mwicirie biũ ka mũrenda gũtigana kana omwarie na at separation stage nĩ tuonaga amwe magĩcokanĩrwo na magaka mũciĩ handũ ha gũteng'erera divorce harĩ mũhiki wĩrega kũnjĩra koni tarĩu ndingĩa divorce-ire ingĩaikarire ona my husband nĩwona ũcio nĩ ateng'erire so nĩ kwage gũtiga gũteng'erwo atĩ kaũndũ kanini nĩ ũretia divorce ona kabo kĩambe wehere akorwo nĩ mbara nayo rĩu mũkĩaria na harĩa mwĩre niĩ mbara ndingĩ stand agakwĩra nĩ agũthondeka ta njĩra rĩrĩ tũrĩu tuge thaa ici njigue nĩ ndanoga nĩ gũkorwo ndĩ hakwa ndĩ ta mũtumia ndĩ na rũtha rwa kwamba kweherera onokorwo niĩ harĩa njugaga kĩũra rũgano harĩa ũrahũrwo no tũtũ tũngĩ anga nĩ ombanire anga nĩ agerire naku tu nĩ wana njikare hau bado yani ũrenda kũnjĩra no ũkĩrĩrie mũtumia ũngĩ gĩtĩ tondũ kwehera nĩ gũkĩrĩria mũtumia ũngĩ gĩtĩ how can you you are not supposed to ikara gwaku kĩndete makuonage kũu tabari ũkũhũrĩire kĩroko njĩra mũhiki ũcio arahũrĩra kanjĩra nyume ũkerwo nĩ mũhiki ume na ũkarĩra ndũmwĩre no gũkũ ndirauma wethiĩ kũrĩa ũrathiĩ ona tiga kũmũcokeria mũtue itisi we okay ciũria nĩ nyingĩ gwĩciria nĩ ndereti tũgatwarithia na mbere hĩndĩ ĩngĩ no nyende ũkorwo kĩarĩria andũ makĩria mũno ũhoro wa gũkorwo tũkĩrĩmĩra ihiko citũ gũtigĩrĩra atĩ ona rĩrĩa maũndũ makorwo makĩritũha nĩ twahota gũikara thĩ tũkaranĩria na tũgetha kĩhonia. Communication is the best life skill. Wahĩtĩrio nĩ mũthuri tiga gũthi gwa ciana gũkoma kuo ati ndũraria na mũndũ nake oka akora nĩ onawe nĩ ũimbĩte agathi kwa guest room niki mũreka drama ikarai thĩ mu communicate mwĩrane haha niĩ ndũnanjĩra wega na niĩ haha ndũnandwara wega niki kĩratũmire ũgĩe kana nja ya gĩhiko tondũ now that is the in thing ĩyo nĩyo ĩrĩ kuo wakiama
niguo ndirakwira na ofisi gwakwa na kana ka miaka 5 na ka miaka 3 mutikare thi mwari ahithite niki gugwitigira na gugutia maumite kuiva Matio no hagie kana ni ndenda tuikarage tu positive because when you chose that man there was a reason the reason why he chose you he had a reason no tundu tutu turoka gatagati ni tutige kumwahurania tundu na wathikiriria kungi ni wasigwe gwaku riu ri ugacoka na haria haranjiguithiria kiha ni atiriri murauma ukauma kwaku ningi ugathi gutwika side chick ya mundu tikaboge agikara na ngomeno uwi nima handu koe muthuri na kuu faro toy mundu urenda guku misuse ikara na muthuri nawe mutumia ikara muthuri ikara na mutumia mwaranagirie tondu kwaraniria kwiragwo ni mugikuru ni kwendana no gucokanu ni kurikia turarikia na no nyende second imwe tu ukoro kiana namba tondu ndona kwina andu aingi muno maramitie namba yakwa ni 0722 822 928 0722 822 928 ni ngatho muno hau niho tugukorwo tugikirira kane toigatu ndero ithari tutengeretie gututengeria no ari othe mujui mwambiririo ni PCA makadara inyuothe na aria itu na arata ni ndamugeithia na Ngai amurathime na nitukenaga muno ni tondu wa gukorwo magitwirorera makiria muno riri turakungwira miaka 10 tugaga tiganio tutingikinyite haha na kogwo ni ngatho muno na niwe gukorwo ati ni ututeithagiriria gukorwo tugikinyaniria tafarire ino ya micii itu na kuri we mwiroreri wa Inoro TV tukauga ni ngatho muno ni tondu woguo wakorwo ugitikira gutwarana na ithu umuthi ari muthenya wa mbere wa mweri wa 11 ngatho cia mwanya muno na hari aria othe makoro magitwirorera makoro makirugamirirwo ni family ya Wairia mari kuria mwena wa Kaimbaga Nyandarua ni ngatho muno ni tondu wa gutwirorera kwa hinda riri ndenda gukorwo ngitirihira hau ni njitagwo wa Mbui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciko ni Liz Wangari ndenda gugutiga na tafarira ya wirekererie iri koragwo igitongorio ni Adisia Nono na DJ Quill.